Uria wari murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Embu nikiti ihoya kuri thirikari ya Embu na thirikari nene kuheana uteithio wa irio kuri icigo imwe cia Embu ya rugongo na Embu ya muhuro, kuona andu icigo-ini ici cieri ni magumirwo ni ng'aragu. Oho ni uritie atongoria aria mathuritwo icigo-ini ici kuingirira uhoro na kunyitanira na gukorwo magiteithia muingi ucio kugumirwo ni ng'aragu. Ni mbere south and mbere north, kwa sababu mtoto akiwa siku 2-3 anja kula kitu, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna nini, anakaa mgonjwa. Ndumiriri ya Rose Mitaru nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Gĩthĩnji Kĩragu, uria ni mutaaramu wa kiwonjoria, akiuga andu aria mahutĩtio nĩ ng'aragu ĩrĩa ikoretwo ĩgũmĩire icigo imwe bũrũri-inĩ ni mabatiĩ gukorwo magĩteithio nĩ thirikari ona andu a wendi mwega. Viongozi hapa wa serikali wenyewe, county commissioners, chiefs, assistant chiefs, muna jukumu kubwa, manake watu wakiva na njaa na serikali inasema iko na mahindi ya kutosha, makosa ni yenu, kwa sababu ina maana amujafikisha hiyo habari kwa serikali. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Wanjiru wa Waweru.